Mwathani Jesu agocwo muno. Nĩndĩrenda kwaria ũrĩa Ngai arathi arutĩte wĩra mahinda-inĩ maya na sign iria tũrona. Oigire rĩrĩa tũkona maũndũ magĩa na ũtiganu, tũkagĩa na ũũgĩ na tũmenye mahinda marĩa tũratũũra. Rĩrĩa Ngai ombire thĩ, mahinda macio aragia na tũnua twa nabii. Na mahinda marĩa Jesu Kristo akuĩrĩirie gũciarwo, nĩ kwagĩire silence, nĩ gwakirire, igũrũ rĩgĩkira, anabii hĩndĩ ĩyo matiraria, na rĩrĩa aciarirwo nĩ athire na mbere na kũruta wĩra. Na rĩrĩa athire na mbere na kũruta wĩra wake wa gũtũhonokia, nĩ acokire akĩambata. Na rĩrĩa Jesu Kristo ambatire rĩ, ningĩ nĩ gwakirire. Kwagĩire gĩtĩna gĩa gũkira nĩgetha Roho Mũtheru aharũrũke. Na Roho Mũtheru akĩharũrũka, arutwo a Jesu makĩruta wĩra mũno nginya ũmũthĩ. Ũmũthĩ rĩ, kwĩna ũndũ kũrekĩka. Oigire rĩrĩa mũkona kwagĩa nduma, rĩrĩa mũkona maũndũ marĩa tũrona ũmũthĩ, mũndũ mũũgĩ akoiga, akamenya nĩ ihinda rĩa gũthaithana na gwĩtheria na kũmenya Jesu Kristo nĩ kũharũrũka araharũrũka. Nake Roho Mũtheru nĩ marĩtwa aratwara, nĩ chapter arenda kũhinga, nĩ wĩra arenda kũhinga. Mũndũ mũũgĩ nĩ amenye, mũndũ mũũgĩ nĩ amenye thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.